Dadeti hahotho goikara na ndoya onati hahotho kugerera maya. We urerorera Barothi wa Thayo TV, utanamba kwirorera video o yothe ririkana gusubscribe. Mahinda mega ngirongia mukira ndungata ya Ngai Rev Cephas karanja na tukuria live on Facebook na ihunjio ici ciothe ngithio ciethe kuria YouTube nijuona giki ni gugikora baadaye na ringi ciothe ona kiria kiari ku muthenya wa Saturday wathie YouTube wethe Barothi wa Thayo. Good morning Rev Cephas. Yes Barothi. Ndakena niguo na githithi giaku gigikenu. Yes. Ndagia Kenya gigukorwo mena ithithi tukite ni undu wa maundu maria maragithie na mbere thiini wa niguo batuga wega wa Ngai ni tuganite niguo na saitani no afange gwika oru no Ngai acenjagia oru ucio ugatuika wega. Yes. That's good. Twambiririe topic muthenya wa Saturday ya makanitha ma Ngai na tukiambiriria na kanitha wa Aefeso niguo riu turagithie na mbere na makanitha mugwanja. Bale twathie na mbere gucuthiria kanitha wa Aefeso na ikohe topic mundu abatabati komis ni makanitha ma mugwanja tondu ni kwiruta kuria ufirite kuria urakanio kuria urataro na kuria turecukirwo no ria tubati kuhera no nginya tucuthiririe. Yes. Abu aje ne kuria tukirumirira muno. By the way njira ngugeithie ndagithika muno aboi ndagithika muno aboi. Yes. Ni ndamenya wina Biblia hindu ĩngĩ wathomeire wega muno ngiona ngana ni wega. Okay. Kugurĩra igĩrĩ kuma mũhari wa ĩmwe nĩgetha twanjĩrie kanitha wa Aefeso na rĩngĩ arĩa maratũthikĩrĩria rĩa mbere tũracũthĩria ũhoro wa makanitha mũgwanja na twĩ kanitha wa mbere kanitha wa Aefeso. Kugurĩra igĩrĩ kamũhari ka ĩmwe ga kerĩ na ga gatatũ na ga kana. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Aefeso atĩrĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kũrĩo ũrĩa ũcangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ nĩnjũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru na arĩa metuaga atũmwo na ũtio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ maheni. Tuthomera no wagĩtũmĩthera tuthome kanitha wa Aefeso na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria no keyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Ũndũ ngũgũcũkĩra no atĩrĩrĩ atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere na waga ũguo nĩngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Yes. Futhi ndugo twenda gucuthiria horo makanitha mũgwanja na nĩ wega andũ othe maratũthikĩrĩria makanitha maya mũgwanja hena ũndũ marũgamĩrĩire. Kanitha wa Aefeso rĩ twĩtaga Reference Church nĩ kanitha ũtakoragwo na wendo wa kĩambĩrĩria. Kanitha wa Simurina rĩ twĩtaga Persecuted Church nĩ kanitha wanyaririrwo muno. Kanitha wa Parigamo rĩ twĩtaga Worldly Church nĩ kanitha ũkoragwo na kidunia muno. Kanitha ũcio ũngĩ wa Thyatira rĩ twĩtaga The Wrong Doctrine Church nĩ kanitha gobundithagio morutani matagĩrĩire. Kanitha ũyũ ũngĩ wothe wa Sardis wa Saride twĩtaga nĩ kanitha wĩtagwo the Spiritually Dead Church nĩ kanitha ũkuĩte kĩroho na nĩrĩa mekona andũ mahana ũguo makuire kĩroho. Kanitha ũyũ ũngĩ wa Philadelphia rĩ nĩ kanitha wa mwega mũno twĩtagwo the Spiritually Alive Church nĩ kanitha wĩ muoyo kĩroho nĩ kanitha ũtakuĩte wĩ muoyo kĩroho. Naguo kanitha wa mũico ũrĩa tũgũcũthĩrĩria wĩtagwo kanitha wa Laodicea. Kanitha wa Laodicea rĩ it is a lukewarm church nĩ kanitha ti mũhiũ na ti mũhoro wĩ hau gatagatĩ-inĩ. No ũmũthĩ rĩ twenda gũcũthĩria kanitha wa Aefeso. Kanitha wa Aefeso no gũcũthĩria tũugire kanitha wothe ũragwetwo rĩ ũndũ wa mbere ũra-address to the pastor of the church. Pastor ũcio wa kanitha rĩ no ararerio na nĩkĩo maandĩko mauga atĩrĩrĩ to the angel. The word angel there rĩminĩte actually kũringana na Strong's Concordance rĩminĩte pastor. Kiugo gĩa Kĩngiriki hau kĩminĩte pastor kana messenger
kana mutumwo koguo uria wa addressagwo ri ni pastor nigetha nake pastor akinyerie kanitha ucio na riu pastor akererio ri undu wa mbere kanitha wa Aefeso werwo ri he undu uria tuonire ati o Kristo he uria eguragia kuri kanitha tando uria Ngai eguragia kuri andu ri ni tofauti uria ngeguria gwe baruthi ri ni tofauti na uria ngeguria kuri nie na uria eguririe gwe kanitha wa Aefeso ri tigwe eguririe gwe kanitha wa Laodicea eguragia tofauti kanitha wa Aefeso Ngai ugire atiriri nie ni nie uria unyitete njata mugwanja na guoko kwa urio nie ni nie uria unyitete njata mugwanja na guoko kwa urio ru baruthi kiuria ni riri njata mugwanja ri irarugumira ki ugithie thiru wa kuguririo imwe muharu wa 20 njata mugwanja ri ni cici ciarugamagira araika mugwanja na ciarugamagira mapasta koguo kurigana na Bible mapasta mararingithanio na njata mapasta mararingithanio na njata na kiuria ni riri niki kiratuma hunjia maringithanio na njata na ni wega tunyite wega muno uria mandiko mugite matuko ma kurigiriria njata na ikagwo kuma iguru njata nä ikagwo kuma iguru na tonda kurigana kuguririo ri ahunjia maringithanio na njata meaning matuko ma kurigereria ri ahunjia ni makauma level yao baruthi mathina maingi makorete nginya mabururi and let me just say this ona mathina maingi makorete nginya bururi uyu ri ithu ahunjia he handu tubirite tando thiini wa Biblia ahunjia matiere na study yao ahunjia mari agutarana in fact thiini wa Biblia muthamaki ni akanagio ni munabii umuthi urakora handu ahunjia mako magikania andu atongoria maratutongoria ne vice versa ahunjia marero uria megwika marathie makaheo nginya mbeca magakira no ni tofauti tumenye njata itikagwe ni tofauti njata ciarahoke ahunjia twarahoke tukorwo twi position iri yitu muhunjia ona mutongoria ni ahetia mwire mutongoria no wahetia na gwiciri no waria kiugo kiega na pulpit cia thiko ici turacihuthiria tukwenda kanyita microphone ndarenda kumenya kana ekigongona-ini na tondu he kanyamu hiye gwikuite karitaritu ukareka arutanie ciugo iria ciothe kuga ukirite ugithekaga in fact nowadays na hunjia ni gutheka maratheka that's the point mutongoria uria wathie ku aria uru aya ni gutheka handu ha maigwe thithi wa kigongona na ruo ahunjia maringithanitio na njata na tuona niki kiratuma maringithanio na njata so thiria niki kiratuma maringithanio na njata ungithoma thiini wa Jeremiah 31 verse 35 mandiko mugite ati njata ni utheri hindi ya kwina nduma koguo hindi ya kwina nduma ya maundu moru ahunjia tubatie ko tukionania utheri direction area gutikwo ni iriku na nikio gutire mutongori thiini wa kirikano kiria ikuru utari na munabii kana ni Daudi ni akanagio na thiini wa bũrũri wa Kenya ni kuri anabii Ngai akoragwo bararitie hindi ya kwina uru Ngai akamonia makera bũrũri uria tubatie gwika na makera mutongoria kabaregage arega ni horo wake no ru ni ritwo na ni no njite a wake up call to all stars, to all angels ahunjio them reke twarahuke ndukonanie musimamo waku ni musimamo wa Ngai uria Ngai arauga niguo kuga ndukuga uria andu marauga ndukuga uria county irauga okuga uria Ngai arauga njata itikagwe tando Ngai Jesu Kristo akerire kana Aefeso rugatiriri nie nyitite njata iria mugwanja na guoko kwa urio na njata iheanaga utheri ndumaini na taroguo thiini wa Psalms 136 verse number 9 mandiko murugatiriri njata ithamakaga utuko koguo hindi ya kwina mauru we are supposed to rule na njata ithamakaga na utheri we rule with our light by the way utheri witu na ndukariganirwo o njata ikoragwo ena utheri tofauti koguo ahunjia tutihanaine na ndukeire we muhunjia tando nduhana ucio ndwe na kanitha neto ucio twititwo tofauti na ithuĩ twi njata aya hau no twathoma kaundu tuli horo makanitha mugwanja na kanitha wa Aefeso kindu kia mbere Jesu ekire ni kwionania kiuga ati we ni wonyitite njata iria mugwanja na guoko gwake kwa urio na tona njata mugwanja ri irarugamira mapasta arafu kiuga atiriri ni aceraga kwi miti ya matawa iria mugwanja na miti ya matawa iria mugwanja ri kurigana na kuguririo imwe muharu wa 20 irugamiriire makanitha maya mugwanja koguo o kanitha ri wetagwo muti wa matawa na bũrũri nwega mundu wothe ũrathikĩrĩria nyite muti wa matawa ri
warĩ na matawa mũgwanja na matawa maya mũgwanja rĩ marogomereire maroho mũgwanja tondũ kanitha ũbatiĩ gũtongorio nĩ 7 spirits of God. Kanitha wothe ũbatiĩ gũtongorio nĩ maroho mũgwanja na Jesu gate nĩ aceraga thĩinĩ wa matawa macio mothe, meaning Kristo nĩ aceraga thĩinĩ wa kanitha na acerete thĩinĩ wa kanitha wa Aefeso na acerarĩ akĩanjia kwaria maũndũ matiganĩte kũrĩ kanitha wa Aefeso. Na thikĩrĩria, kanitha waringithanio nĩkĩ na mũtĩ wa matawa? Mũtĩ wa matawa rĩ nĩ wa thahabu, nĩ wa thahabu. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thahabu thĩinĩ wa Biblia rĩ ĩrĩgomereire the glory of God or the divine nature of God, meaning kanitha ũbatiĩ go spread kĩrĩa gĩbatiĩ kuonekana thĩinĩ wa kanitha. It is the glory of God, nĩ riri wa Ngai, ti mbĩtĩka, ti mbara, nĩ riri wa Ngai ũbatiĩ kuonekana thĩinĩ wa kanitha. Na haha nĩho bũrũri harangenia. Kanitha wa Aefeso rĩ, kĩndũ kĩa mbere werirwo, na haha nĩho mũndũ athikĩrĩrie, kĩndũ kĩa mbere werirwo nĩ Ngai ugire atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Ugu nĩguo ũndũ wa mbere kanitha werirwo, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na nĩgetha mũndũ wothe aranyita tũmenye atĩrĩrĩ, hena ciĩko mĩthemba ĩrĩ, na nĩwega tũtikahĩngĩcania haha. Ndũngĩka ũndũ bũrũri nĩgetha ũhonoke. Kũhoya gũtingĩtũma ũhonoke, ona gũthiĩ kanitha gũtingĩtũma ũhonoke. Aca no ũthiĩ kanitha no wage gũthiĩ igũrũ, ona no ũhoe na wage gũthiĩ igũrũ, tondũ ti kũhoya gũtũma mũndũ athiĩ igũrũ. Ko nĩ kũhoya gũtũma mũndũ agathiĩ igũrũ. Jesu ndangĩokire. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke, na thikĩrĩria bũrũri, mũcara wa wĩhia ti kũhera. Mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuũ. Kĩrĩa kĩrĩhagĩra wĩhia nĩ gĩkuũ. Na nĩkĩo Kristo okire agĩkua akĩrĩhĩra wĩhia witũ, na arĩhĩra wĩhia witũ wothe rĩ, ithuĩ twĩkaga atĩa? Twĩtĩkagia wĩra wothe Kristo arutire mũtharaba-inĩ. Wetĩkia rĩ, roho waku rĩ ũgacenjio ũgatuĩka kĩũmbe kĩerũ. Watuĩka kĩũmbe kĩerũ tondũ wĩ mũndũ mwerũ rĩ, you are born again, you are new creation. Kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku bũrũri nĩ ciĩko njega. Ciumanaga na kĩ? Tondũ nĩ watuĩka kĩũmbe kĩerũ, meaning ũtatuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ gũtirĩ ciĩko njega ingiuma thĩinĩ waku. Ciĩko njega ciumanaga tondũ nĩ watuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Koguo kanitha ũyũ weragwo atĩrĩrĩ, yes, nĩ mũhonoku, wĩna ciĩko njega. Kĩndũ kĩa mbere rwo, wĩna ciĩko njega, na ti ciĩko njega nĩgetha ũhonoke. Aca, nĩ ciĩko njega after kũhonoka. Ũmũthĩ ona ũgĩteithia mũthĩni na ndũrĩ mũhonoku, igũrũ ndũgathiĩ. Ona ũngĩthiĩ kũrora ciana cia ndigwa na ndũrĩ mũhonoku, ndũgathiĩ. Hena problem mũtũramĩke bũrũri, nĩ wega kũrora ciana cia ndigwa, no nĩ wega tũgĩciroraga tũcihunjĩrie. Tondũ ti irio tu irabatara, nĩ irabatara injiri, nĩ irabatara imenye Kristo nĩ ekũmarora, nĩ irabatara imenye atĩ hena after mũtũrĩre ũyũ rĩ, hena gũthiĩ kũndũ kũngĩ. So kanitha ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na bũrũri mũndũ wothe ũranyita nĩ wega anyite atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe wĩkaga after kũhonoka nĩmo makadetermine kana nĩ ũkarĩhwo igũrũ kana ndũkarĩhwo. Kwĩ andũ matakarĩhwo igũrũ, na bũrũri tondũ wa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, nĩ ngũrania maũndũ 14 makarorwo mũndũ arĩhwo. Koguo kũrĩ na andũ makaingĩra no matikarĩhwo. Ngai akũroria we ndũrĩ na ingĩra na ndũrĩ kĩndũ ũrarĩhwo. Kũrĩ ũthiĩte kanitha, yes, na ndahonokete ũguo ndakaingĩra. Yes, that's the thing. Haya, kũrĩ ũkaingĩra, ona nĩ ateithanagia. Kũrĩ nake ũkaingĩra na ndakarĩhwo. That's the point. Na tũnyite bũrũri, kwĩ mũndũ ũhoyaga na ndakaingĩra. Tondũ ti kũhoya, no nginya wĩtĩkĩre Kristo athamake ngoro. Na athamaka ngoro rĩ, kwenje kuoneka ciĩko, matunda mega. Na nĩkĩo kanitha ũrerwo atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na nyambe challenge mũndũ wothe athikĩrĩria, ihana atĩa ciaku? Ihana atĩa ciaku ũmũthĩ? Ngai egũbara rĩ, angiuga atĩ ta kanitha wa Aefeso ciĩko ciaku nĩ njega. Na haha nĩho tuona maandĩko mugĩte wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. If you a believer, aiko wena wĩtĩkio, kĩrĩa kĩonekanaga nĩ ciĩko, no nginya ciume wĩtĩkio thutha. Ti ciĩko irehaga wĩtĩkio, nĩ wĩtĩkio urehaga ciĩko. Koguo wambe wĩtĩkie mbere, ciĩko ikume thutha. Na ciĩko ici rĩ, nĩcio ikadetermine kana nĩ ũkarĩhwo kana ndũkarĩhwo. Na bũrũri rĩ, nĩkĩ gĩgabarwo ciĩko-inĩ nĩgetha ũrĩhwo? Tondũ kũrĩa Kristo nowe mũthingi. Na maandĩko mugĩte mũndũ wothe ũrĩakaga rĩ, arĩakaga kuma mũthingi ũcio. Kristo gũtirĩ mũthingi ũngĩ. So ndũngĩaka outside Christ. If you're outside Christ, by the way, tathikĩrĩria, thĩinĩ wa hĩndĩ ya Nuhu rĩ, gũtiacinagwo na gũtianinagwo na maĩ, andũ arĩa othe marĩ haya. Na nyito hau gũtirĩ ti mwĩhia waninagwo. Aha. Hĩndĩ ya Nuhu ti mwĩhia waninagwo. Kwaninagwo ũrĩ ũtarĩ thĩinĩ wa thabina. Ko aneko warĩ mwĩhia na nĩ waingĩrire thĩinĩ wa thabina, watuagwo kĩũmbe kĩngĩ, ndwaninagwo. No angĩkorwo ona warĩ mũthingu,
na ndũrĩ thĩinĩ wa thabina nĩ waninwo. So determinant nĩ number 1 wĩ thĩinĩ wa Kristo kana wĩ nja ya Kristo. That's number 1. Then from there angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, ciũko ciaku nĩ irĩkũ? Angĩkorwo nĩ njega rĩ, nĩ ũkarehwo na bũrũri maũndũ marĩa magabarwo nĩgetha andũ marehwo igũrũ. Na haha muethikĩrĩrie mathikĩrĩria haha, kĩndũ kĩa mbere gĩgabarwo igũrũ tauga ti gũthiĩ kanitha. Na ti gũthiĩ kanitha nĩ gũtũtũrithia hau mũno tondũ kĩarũ mecirĩge tondũ ndathi kanitha nĩ ũguo ndathi igũrũ. Kĩndũ kĩa mbere tũna no nginya wĩtĩkĩre Kristo aingĩre thĩinĩ waku. Then after kũhonoka, kĩndũ kĩa mbere gĩkarorwo igũrũ nĩgetha ũrĩhwo. Ũrĩa wĩkaga nĩ ũheaga Ngai gĩtĩo. Nĩwe wamũkagĩra ũgocie kana nĩ Ngai. Na hau nyite wega mũno Akorintho wa kerĩ 5:15. Ririkana nĩ kũrĩ itĩ igĩrĩ cia gũtuĩrwo. Nĩ kũrĩ white throne judgment. Ĩyo andũ arĩa athingu matikagera. Ĩyo ĩkagĩrwo nĩ andũ athehia. Hena bema seat of judgment. Ĩyo nĩ ya andũ arĩa athingu. Hau nĩho magathiĩ gũtuĩrwo ciĩko ciaku ũrĩa wekaga after kũhonoka. Na kĩndũ kĩa mbere karorwo hingo ciothe ũrahunjia rĩ, hingo ciothe ũratungata rĩ, hingo ciothe ũraina rĩ, nĩwe wamũkagĩra ũgoci kana Ngai nĩ aheaga ũgoci. Angĩkorwo nĩwe wamũkagĩra ũgoci ndũkarĩhwo. Angĩkorwo that's number 1. Kĩndũ kĩa mbere gĩkarorwo nĩwe wamũkagĩra ũgoci kana nĩ Ngai. Kĩndũ gĩa kerĩ gĩkarorwo nĩgetha ũrĩhwo igũrũ, mathaa maku wahũthĩrire atĩa. Mathaa maku wahũthĩrire atĩa. Johana 9:4, Aefeso 5:15 na 16 na marũa ma mbere ma Petro 1:17. Wahũthĩrire mathaa maku atĩa. We ũratũthikĩrĩria ũhũthagĩra mathaa maku atĩa. Nĩ ũramahũthĩra kũhunjia. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũkarorwo. Bũrũri ĩkohe kĩndũ kĩmakĩtie. Wiki nĩ ngoretwo ngĩamũkĩra thimũ nyingĩ mũno. Na gatagatĩ ga thimũ 100 iria nyamũkĩrĩte, thimũ 40 andũ arĩa marahũrĩra thimũ nĩ makomaga na nyamũ. Njikano igũrĩa ndauga gatagatĩ ga thimũ 100 iria ndĩramũkĩra, andũ 100 mahũrĩra thimũ, andũ 40 nĩ makomaga na nyamũ, either ng'ombe, either mbũri, either ngui. That's the thing. 40. Ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie mũno. What? Yes. Gatagatĩ ka thimũ 100 iria ndĩrahũrĩrwo, andũ 50 to 60 makomaga na cousins kana aunties kana andũ ao. Haya, gatagatĩ ga thimũ ici 100 rĩ, andũ 80 mandagoga masturbation. Only 20 thimũ 100 ingĩhũrwo haha, andũ arĩa matakorwo na problem masturbation nĩ only 20. Na nĩkĩo twacũthire atĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ makarorwo, twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Let me tell you what is happening. Na nĩkĩo na kwĩna maũndũ maingĩ ũguo, nĩkĩo nginya kwĩna mĩrimũ. By the ĩno ya mĩrathe mĩrimũ ĩno yothe nginya ĩroneka by the way. This is a third world order. The new world order in the world. It is a preparation of Antichrist. Na maũndũ maya nĩ kũhanĩka mendekana twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Na nĩkĩo kũroneka na maũndũ maya mothe. No ũyũ nĩ roho wa mũbinga Kristo ũrathamaka. Na nĩkĩo andũ matiramaka maũndũ marĩa mareka nĩ makĩtio mũno. Mũndũ akoragwo ni in fact kwĩna mwanake ũmwe ũramakirie mũno. Aranjĩrĩria ahũthĩrire ng'ombe nginya ng'ombe ĩkĩritũha. No ndiaciarire nĩ gũkũ yakuire. Na ageregia kũingĩra thĩinĩ wa relationship, ndangĩtoria thĩinĩ wa relationship. Nĩ tondũ already nĩ yohire na covenant ĩrĩa maũndũ marĩa. Na tuga mũndũ wothe wanahũthĩra ng'ombe, mũndũ wothe wananyitanĩra ngwatanĩro ya kĩmwĩrĩ na mũndũ matarainie, hena kĩrumi kĩramuma thutha, na atangĩtigithũkania na kĩrumi kĩu, mũtũrĩre wake gũkũ thĩ no atũracitũragũraga. No erire athi igũrũ no no atũracitũragũraga tondũ enyithania na covenant itagĩrĩire. Na nĩkĩo tũruga atĩrĩ, ũrĩa wahũthĩrire kahinda gaku nĩ gakarorwo kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ. No ũrĩa wahũthĩrire kana na njĩra njega. In fact, nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra Aefeso oigire atĩrĩrĩ, redeem the time for the days are evil. Kũra mahinda maku tondũ twĩ matukũ ma ũhuru. Mahũthĩre kũhunjia injiri, ndũkana mahũthĩre na njĩra njũru, mahũthĩre kũhunjia injiri. Na nĩkĩo ũndũ ũyũ andũ othe mangĩmenya barũthi, struggle ingĩ iratũkora citingĩtũkora, moritũ mangĩ maratũkora matingĩtũkora, ona mahũra mangĩ maratũkora matingĩtũkora. No kwĩna mawaganu moru mũno mangĩ nginya ũtangĩhota kũgweta haha mahithanie. Na toro ũguo marekwo nginya nĩ andũ ũtangĩciria no meke, tondũ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Na nĩkĩo twacũthĩrĩria nĩkĩ gĩkarorwo, nĩ ũrĩa ũhũthagĩra kahinda gaku. Iyo hũthagĩra kahinda gaku gwĩka atĩa. Ndĩrona bũrũri nĩ wamaka mũno warigwo kadagweta atĩa. That's the thing. Rĩu nĩ njũĩ rĩrĩa mwaheana namba nĩ mũkoranaga na maũndũ maingĩ. Yes.
na kamaka tondu maundu maria marekika kwa ihinda riri ni mararigithia tondu na murimu toy wa coronavirus. Not even researchers, not even doctors. Murimu ndu racagwo ndurenda kumenya wina taito iriku ati utwikite threat. Rero nagira Al Jazeera, why CNN, BBC gutire kindu kingi mararehe thiini wa headline. Those people are ungirora life iri raikara mabururi mamwe ta Iran, ungirora kuria Japan. Ndironire Japan mashukuru maingi ni mahinge. Ugakora mabururi ni mabrokete boundary ciakuo. Yani gukinyite handu gukarigithia. No kumbe ni mawaganu maria me mabururi-ini. Twi matuko ma kurigiriria. Ona tukihaga no gatumenyage twi matuko ma kurigiriria. Na no tuyirwo anytime. Na ni gatumenya atiriri. Ona wathi iguru ri. Ni ukareho. Utungi baruthi ukarorwo iguru. Wahuthirie mbeca ciaku atia na indo ciaku. Thini wa Mathayo 3:19 nginya muharu wa 21 na Filipi 4:15 na 18. Na mandiko mugite atiriri, iga muthitho waku kuri iguru kuria gutena memenyi. Na Paulo erire kanitha wa Filipi atiriri, hindi ya morugamine no tungata wakwa ri, akauti yanyu ri ni mwekirire kindu. Akauti yanyu ni mwekirire kindu. Aiko huthagira indo ciaku na gu support andu aria matari hota. Aiko huthagira indo ciaku na gu support injiri hujio the othe ni ukareho iguru. After kuingira ni ukareho. No angikorwo uteithagia na ndukaingira ndukareho. Okay, oguo no ukorwo wina irehi no nduraingira. No ukorwo kiu wekari ni gibatie kurihwo no tondu na ingira ri ndukarihwo. Uci itondo na kiingira. Na no ukorwo ni ukaingira no uria ubatie gwika ri ndurekaga na indo ciaku. Indo ciaku ona toko manduri wa ugura nginya ihiga kanitha. Ona ko nduru wa ugura giti toko nduru wateithia nginya cucu tehotaga. No uingire no ndukareho. Tugucemanagia na andu aya mahoyaga barabara. That's a point. Andu aya nao ni mahoire muno. That's a point. Andu waheo nemwe no ruge ni mahoire muno. Undu ungi baruthi ukarorwo ni uhunjirie andu igana makahonoka. Ni andu igana uhunjirie makahonoka. Ni gukarorwo muno mundu wothe uhunjanirie gukahonokwo ni makarehwo. Iri urehete ni karorwo. Na no wega uria marathoma 2 Corinthians chapter number 5 verse number 11 na Daniel 12 muhari wa 3. Uhunjirie andu igana ni andu igana utwarite kanitha-ini ni gukarorwo. Na we urathikiriria ni igana ugathie na rucio kanitha-ini. Kuri urutaga wira ri ni igana umerage iguri Kristo ni gukarorwo ni mioyo igana urehete kwa Ngai we mwenyewe. Mwaka uyu ni urehete moyo no umwe. Imwe karine mundu na ngari ni umuhunjagiria. Iwe farafara ni umuraga Kristo no. Ona ni umeraga we ati ni witikitie Kristo. Kana uthiaga wathi kurehe muoyo ucio wa convince ugekorwo nayo ni wohirwo ni utahirwo ukaingira kuria uma. Niguo andu ingi marenga. Ona ni kuhunjaria mundu waku ucio na ni urimo ukaguonia kuria mbeca iroima. Ugathi ugatwika riu we niwe wata uria niwe woya muoyo waku we tiwe woya muoyo wake. Na baruthi and I briefly ndemenya maybe mukona na muratonge wakwa na ndakwirire ha muthenya ungi atorirwo haha haha kwi ni agutariria muthenya umwe agithie nigetha heo mbeca kundu kuheanagwo mbeca kwa ngoma kundu kuheanagwo mbeca atongoria mathiaga kuo we athire kuo kuheo mbeca na akiheo aguci no tugakorwo nake mandia akiheo mbeca agithie kuo kiheo mbeca na kiro maundu maria gwika. Koguo ni nyitite mbeca na akaheo tondu ni kuri nginya na andu mothe meneanire toguo rauga maiyagwo maiyo mao ni gukarorwo maundu macio mothe. Fruthi undu ucio ukarorwo how faithful are you in prayer. Ni uhoyaga andu aria hoi muno ni makareho iguru. Luka 18 muhari wa 1 na Mathayo 3:5 na 6 aria mahoyaga intercessors aria marogomaga na bururi aria magono na kanitha andu othe ahoi mena irehiria iguru. Ona he mundu wiriga kunjira atiriri o muthenya ni umakagwo register. That's a point. Oyaga maita maigana ugu akorwo ndu na hoya hagekirwo absent. Taru we tha ici wokira ri no ahoya no ahoya tha ici ni hoyete tha ici kana wathi wira-ini oya ndagike to nginya hoya ati uhingite maitho ona no ikare ugu handu ugu no hoye na ngoro na wanjie kuhoya na thiini no ngikiona time kintu matuige maitho tigai atuigue asa nigetha tutika disrupt na maundu maria marahanika handu haria ni uhoyaga we
na mahoya nĩ makarwo nĩgetha ũrĩhwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũkarĩhwo na haha nĩ horu mũno nĩ ciugo iria waragia. Ciugo iria waragia nĩ ikarorwo igũrũ. Kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ. Mathayo 12 mũhari wa 36. Kĩrĩa waragia eko waragia ciugo ũguo pa ona tũkũmenya kĩugo kĩu nĩ kiumire ciugo icio nĩ ikangirio ũrĩhwo. Gũtuhũka. Kũrĩa andũ makenaga mũno magĩtuhũka. No kumbe nĩ igagũkosti. Ciugo icio nĩ igakosti. Tuhũka biũ. Aragia ro ũguo na mĩkwe mũndũ mũikana nginya ũmakage tondũ ũramenya nĩ atĩa kuga. Ciugo icio ona gũkĩrĩ mũndũ ũthiĩ ũmwĩrĩte aya twĩna o nĩ andũ a gĩtĩo. Tondũ ũramenya kiugo kĩrĩa kũrekia aya mekũrigwo karũ ũyũ ũceraga nake. That's a point. Na nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra Aefeso meri atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ mangĩ matabatie nginya kũiguĩka makĩario nĩ andũ arĩa moĩ Ngai. Matibatie kũiguĩka ũrĩa waragia, ũrĩa ũtuhũkaga nĩ gĩkarorwo igũrũ. Haya, tuhũka biũ. Tũthi gũkũria no kũrĩa igũrũ. Ũkaheana watuhũkaga nĩkĩ? Gũkũ thĩ no twage gũkwĩra ma. Yes. Na tũkũrore tuone ta wĩ mwega. Ona tũkirĩrĩria ciugo icio. Ona andũ magekũmenya nĩ waragia. Ũrĩa waragia na nĩwe koguo no mũikare na mũtumia rĩ ciugo iria waragia nĩwe ũmenya tondũ nĩ igarorwo mũno. Mũno. Ona ũikare na mũrata waku ciugo icio nĩ ikarorwo. Na bũthi ũndũ ũngĩ ũkarorwo. Nĩ kana nĩ wetagĩra gũcoka kwa Mwathani. Kana wĩikaraga ta wakinyire. 2 Timothy chapter number 4 verse 8 arĩa metagĩra gũka kwa Mwathani nĩ makarĩhwo. Nĩ wetagĩra Mwathani oke. Na ũndũ ũcio nĩ ũkarwo nĩgetha ũrĩhwo. Macio nĩ maũndũ mamwe. Na hĩndĩ ĩngĩ haha nĩ ngakũrĩkĩria maũndũ macio mangĩ matandatũ makarwo nĩgetha ũrĩhwo. Tũkenera wa Aefeso nĩ njũĩ ciugo ciaku. Ndũrĩ wamakia gĩthemba kĩu. Mũthĩ ndigathiĩ handũ gakona-inĩ. Nĩwe andũ methime mamenye ndĩha nĩ ngarĩhwo kandi ngarĩhwo. Ngai. Aya, ndona mambia kwĩrana tuhoka biũ nĩ moine. Ndio no mũndũ atagwo akerwo tuhoka biũ. No ũmenye no hakarorwo. Arũga mũndũ akaririkanaga ũgĩtuhoka. Ũkaririkanagia nginya mũrata waku tuhoka biũ no ũririkane nĩ gũkarorwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkarorwo. Nĩ ũkarorwo. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ twendete na andũ magegania nĩ ũgeta andũ arĩa mũthamaki matũthikĩrĩria no atũra mũthamaki atĩ nĩ ũĩ ciĩko citũ mahinda mangĩ twana gwĩtĩkia ona tũkahonoka Mwathani no tũkaga kũmenya ciĩko citũ ũrĩa ihana na watũra maũndũ macio nĩ makarorwo nĩgetha andũ marĩhwo kũrĩa mũcio matu-inĩ tũteithie Mwathani ũhoro gũkwenda gũcũthĩrĩria na kũrũgama mũthamaki mĩrĩire tũraria ũrĩa tũrahũthĩra indo citũ ũrĩa tũrahũthĩra mathaa maitũ Mwathani nĩgetha tũtikana korwo tu nĩ kũingĩra tũkaingĩra no tũkarĩhwo Mwathani na ũrĩa mũthamaki matamenyanĩte nawe reke Mwathani makũmenye Leke Jehova Ngai mamenya nĩ maragũbatara thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩgetha Mwathani karumbeta kahuho onao magathi andũ othe mathikĩrĩria arĩa matakũmenyete reke makũmenye Mwathani reke arĩa makũmenyete ũmateithie kũhunjanĩria mahinda me mothe rathima andũ othe maratũigua arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire rũgama nao Mwathani ĩka maũndũ mamagegania na hinya waku wonekane tũgũtĩa tũkombarĩ tondũ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya na twĩtĩkia amen. Goe mweke kiugo horo ndona mathaa maitũ nĩ gũthira marathira ndĩrona tuhoka biũ no ũmenye nĩ hakarorwo ngegwĩtĩkĩria ũguo horo anjĩtagwo Rev Cephas unjagia kũrĩa Cicienda Ndora kũrĩa Facebook karibu sana ĩko wĩ kũu tũhoe hamwe na ngĩ nĩ ũkũrathima na ningĩ ũkĩenda kũnyandĩkĩra message kana kũnjũria kĩũria 0726 511 782 0726 511 782 okay na enjoy ciako ciako